Aikari tauni-ini ya Embu matiraire toro othe magicemania ndumo-ini ya kunyita ugeni mambura ma Christmas. Muini wegato Newton Karis agicanjamura aikari na nyimbo mwaki thiini wa ndumo iria iraguciriirie kinyagia ageni tauni-ini ino. Mimi dereva wa Lolonda na Christmas imenifikia nikiwa Embu. Huku Embu naona maisha iko sawa. Nanie ndi murutu wira wa guku billionaire na umuthi ni tukurehete Newton Karis wa Ngara Boys Band uria ukire muthenya wa umuthi wa mweri 24 niguo tukihote gukinya muthenya wa Christmas twi hamwe. Karis uria nowe MCA wa wandi ya muminji ni uritie ene irafu kunyita guoko aini aria mareyukiriria akiuga tarada yake ya wini niyo itumite abatire ngathini ya utongoria. Utarauga billionaire no reka wega na ningienda kuria thirikari ya county ikorwe ikiga ulinzi, ikorwe igicugurika na security ya gupromote andu taya na kugitira andu taya mara naja talents cia ini. Ona magikuguyagira thiini wa mambura maya Akenya ni moritio kugena wigiririki na oho kuririkana kuri na mahuthiro mwaka ukite ari hamwe na gucokia ciana thukuru. Turia tukimenyaga tumwe tuthithwa na kumbetire imwe ikithithagwa aria mena mbaika ikithithagwa na kumbaikari nigetha itikarewe cionthe. Kungi nakuo aikari kuma ng'ongo itiganite wandi-ini ya Mirangini kaunti ya Nyandarua ni maranyitanire na MCA wao Samuel Mathu, atongoria a kanitha hamwe na gavana wa Nyandarua Kiari Badirisha hamwe na atongoria angi igongona-ini ria gucokeria Ngai ngatho muthenya umwe tu mbere ya mambura maya. Ona nie ndoka na ndauga atiriri o hau harekirwo mutu wa ngano ri ningwikira ki Negwekera rarieke? Giriko mi atashigana. Nyogerere. Twedi nejiganu. Tire igongona rikenagia Ngai ta igongona ria ngaro. Micii ino yothe gutire kigo kege kire gwetagwo nginya ni twana ni muonire mathu na thuti njeru. Aikari aya maracokire guthukirwo uteithio wa irio cia kumahotithia gukunguira mambura ma umuthi. Gicokia ngatho ni tukuga ni tukenete muno, ni murona andu ria makenete tutire tuono ndu toyo ringi wakati huu mgumu wa kiuchumi kuweza kutukumbuka. Hiyo ni jambo nzuri sana. Hiyo ni jambo mzuri sana na tunataka kumshukuru kabisa na Mungu aweze kumbariki. Matongoretio ni gavana Badilisha atongoria aya ni mareranire guthii na mbere na gutungatira aikari na wirutiri munene na makiria hari tafarira cia waki wa barabara mai o hamwe na ugima mwega wa mwiri. Nijui thibitari ino ndikoragwo ina ndawa mahinda maingi no riria ndirokire turagurire ndawa na turekira nijui ti njiganu ndenda kumwacua eno thibitari tugithie mwaka ungi gutire ndawa mundu akerwa akagure. Tukiambia mwaka mweru twambia mwaka wa kuruta wira. Gavana ni atwira wega niturahetukirie supplementary riu yetereire deliverance ya gukorwo macontractor macoke site maira maria matarabetie mambiririe. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro.